Mũigana wa arũme arĩa monekanĩte na covid-19 ithimi-inĩ cia mathaa 24 wonanĩtie mũrimũ ũyũ no ũratamba na gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ arũme gũkĩra atumia thĩinĩ wa arwaru 572, 354 nĩ arũme na atumia makĩrũgamĩra 218. Mathaa-inĩ 24 ithimi 4,624 nĩcio itabanĩtio ikĩonania gũtamba gwa covid-19 kũrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 12.4 harĩ igana thutha wa arwaru 572 kuonekana na mũrimũ ũyũ na 18 magĩtorio. Mũbango-inĩ wa kũrigita arwaru arĩa matahatĩrĩirio nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ mĩciĩ-inĩ kũrĩ na arwaru 6,295 mararigitĩrwo mĩciĩ nao 1,103 mararigitwo rungu rwa motungata ma ndagĩtarĩ. Bara ya mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ no ĩraciara matunda, arwaru 476 magĩtoria mũrimũ ũyũ mathaa-inĩ 24, 219 kuma mĩciĩ-inĩ, nao 257 kuma mathibitarĩ-inĩ. Ũheani wa njanjo naguo ũkĩrũgamĩra 915, 968. Maya magĩthiĩ na mbere nayo thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ yamũkĩrĩte ũteithio wa ceceni ĩno ya gũtabania ithimi cia covid-19 kuma kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ, ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthiũrũrũkio matũra-inĩ ma icigo 8 cia ũmbunge cia kaunti ĩno itemi-inĩ rĩa kũhiũha kweheria arwaru kuma mũingĩ-inĩ nĩguo kũhĩta gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. This is a level 2 biosafety cabinet lab and they will not require necessarily to put the full PPE kit. So again, this is going to help us to cut down on the cost of ensuring that our lab technologies are fully kitted. They collect the COVID-19 samples. Previously, Machakos County, in its vastness, experienced a lot of challenges. That samples had to be transported all the way from very remote parts to this part. But now with this equipment, we can be able to do many tests. Ceceni ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 30 na ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra hinya wa riũa gũtigĩrĩra macini cia gũthũrima ithimi ici nĩ iraruta wĩra. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.